kuma Kajae ginya Kiajae wa Munyoro ginya wa Nyororo na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ni tafarira ya Kiriribi muthi ari tariki 8 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 jetagwo wa Weru wa Nyambura ni maundu maingi mahanikite kiumia giki na muthenya wa muthi turamagemia na uthathauri wa majuice mushiro muithirania na mushendu. Karibuni sana na gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira ndinenda kugweta marito mau mangi tondu ndaigua kena cama marito makimo majuice mushiro muithirania na mushendu niyo twi nao kiumia giki ri turatirihire na mĩario ya mwanya uria urari munini wa president na kahinda-ini gaka mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua rita ria keri ni araumire nja wa kirima muthubara-ini wa kwendia ngwataniro iria ireyumba iria ya mung'ethaniro kiugo kiroima kiria riu thirikari muthenya wa umuthi icokaniriirie icoka ciayo kugeria guthathaura cousin no. Makazini wakae pamoja wasikae pamoja, makuzo wakae pamoja wasikae pamoja, watembee pamoja wasitembee. Hi cousins, hi cousins, hi cousins, hi makuzo, hi cousins. Nisalimie makazini wengine kule. Hii Kenya mahali mwananchi hapo ndio kwao. Angateguo. Neguo kana teguo. Si watu ya hapa mlimani, si wengine wako Lamu, si wengine wako Taveta, si wengine wako Hola na Garissa, si wengine wako hii pande ya Eldoret na Kisumu. So tukae kwa umoja. Hii nchi mahali mwananchi anafanya biashara ama ako na kazi ama amepata familia. Mushendu, tondu we niwe wi thirikari-ini cousin ti ando muri athakame emwe na horo gathirira hau muthungu he kindu igaga atiriri nduga concentrate muno na kiria kirero ta kiria the unspoken what is not written kana kiu gitari kiandike ritwa kuhuthira cousin gwenda kuga bururi uyu twina makabila mirongo mingi mundu gwitwa wa Weru wa Nyambura na tutingitikira na we cannot afford ta bururi kugeraga barabara kau twenda gutwarwo ni mundu ucio wari munini wa deputy president wohoro wa makazini ithuĩ turia ithe omwe na turia nyina omwe witagwo Kenya na gutiramakania we wiku ni ritha ndari college ndaikaranagia na mundu waku magithumo na ona umuthi oni tutuithie ndugu iyo nginya ya family na ni uru muno kurehe ohoro wa cousin ni kugerio rageria gutigithukania bururi na ta ithuĩ twaragia ruthiomi ruru tutie handu tutari muthenya ungi ndirathire kundu gwitagwo Marĩrarĩ ngeigua ngianirirwo nginya ngioria mundu ucio we uranyanira nginya guku ndingihota kuia therefore cousin tiretwa riuru tondu ona nini tukugwitwo ni turi mucemanio wa cousins no ritige kuhuthirwo na giciasa na miario irenda kwario tondu ti cousin ile na thina uria rirahuthirwo Weru wa Nyambura ni kuo kwina thina na ni gacira ga kugayania Kenya and as a country we cannot afford kugera gacira kau ni tuonete maciaro magacira kau Waithira we riu wi mutaramu wa ukinyaniria cousin ina urametauriria atia kuringana na mugi korwo ni uratwirire ati na muthenya wa muthi ndatinda na guku voi na mukirai ngeithi kuma kuri ariu nari aithe witu ni tumwiraga nyumba eno itu ni nene no kuria twakite muhurunjuko ni tungira kwamukirire na njira ya muthemba ucio na tukene muno tuge atiriri ni wathie na wa dadamura mathagu wa embrace kila mundu na watuonia tutiri handu tutari na ni twagirirwo ni guikarania ta nyumba emwe no kuringana na jatu iria tukoretwo tukiona mugi ucio urauga mugi ucio ureta noguo kuma kuringana na mutaro uria turona agithia akienjaga akihana gatari andu arenda gutindikiriria gakona-ini kamwe na atekumakani uria meguikara gakona-ini kamwe tondu ni njiriga kuhitukira guku ng'enda-ini cio kinyaniria ngikora kiuga kihinda kiho
gwatindikanirio gakona-ini kamwe na gukirura muno na gugithie ngero na gukigia rwi rwa thakame rwa nyururukire guku bururi-ini akihana ta ngienda kuonania undu ucio ta wi muraruri kiundu kiu ru ningi gia kuhana ningi tarenda gatutu kau hane tara gacokaniriria hamwe ri nite kuga ni arenda gwikira andu irebe rimwe ngonia emwe maundu thurwo me handu hamwe Muciro thank you muno wa Nyambura otogwo ugana ndakena muno nigukinjita guku nini ni Peter Jau kumarari kuria Kimende njuge kindu kia mbere otore wiguaga ngiuga nie ngoragwo ndi independent nie ndikoragwo mwena wa mundu ngoragwo ndugamite uguo hana twina wanjiko kuria ground gitumi ni kimwe mutitimurano uyu rona wambwe kuri ororetie andu okora tirui na kure guothe kuri na nguko hendeto icio na hau baadaye ngwire bururi uyu ri hari ororete na hari orathie tondu ni maundu macio ni monie thomeire political science ni ngukwira haria turorete na haria turoretio ni ndakwirire ringi angikwira ciama ici hana TikTok na Facebook no nginya ugeini andu mwena wothe ndirenda kuga mwena mwega kana moru kana wa kasini kana utari wa kasini tondu mundu aretha hake mwena uyu ni ukuona uyu wi muru no uyu naguo ni andu aya angi mari oru no othe andu aya watwarana othe mahana-ini othe tondu riri angikorwo mwene aretana kasini mwena uyu ngiri ona uri ungi ndi akiguria gitana kasini mwena uri ungi wana kure kakwina kasini mwena na mwena ungi ti kasini andu aya othe ni metikire meherie ukabira tondu ukabira uri thiini wa bururi uyu weka kaundu kanini uyu akauga ni kuru andu ara me mwena uyu gwatuika ari angi ni oru na aya angi ni oru me mwena uyu ni tutige guthie na interest cia andu ati mundu ni undu wa interest ciake ndikwenda wa Nyambura tondu ndari mwena wakwa ndikwenda uyu nake tondu ndari mwena wa mundu ungi uguruki ucio niguo urona turenda wehere ru Kenya ona waigua magitinda makigamba reke andu magambe miena yothe mwena wa thirikari reke ugambe kuri uragambira mwena ucio ungi wa Gachagua reke ugambire kuri uragambira no ground ni tofauti na uria mareciria ingiumira mutho wa Nyambura na ngari ya bara irahuyuka andu no meguka ndirakiumirite hana andu maroka ingi muno ona maroragia mundu uyu no woka kana ke mwena uriku uguo ri kumira ti undu kumira to kumira miena yothe lakini mambo bado good Majusi Waweru nyambe ngeithie cousins othe ana ikuru na andu othe ana ikuru tondu kuu ni kwa mucie na njoke njuge atiriri Waweru ni ndi mundu wa watho na watho he kindu gitagwo literal rule literal like ungioya ritwa riu cousins high cousins unless aya thirikari matwire he undu riugite ithu tutowi icio turero unspoken no tugitikire no former deputy president uthikuwa kuria ikamba-ini high cousins there's nothing wrong with that tondu ndanaugira tu ikamba-ini athie Taita Taveta auga high cousins athie nginya Mombatha auga high cousins na andu nginya matari cousins ciake marauga high cousins ona hota kuma guku next agathie Githumo auge high cousins na atiri mundu ina thina na cousins tiga andu a thirikari tutiwe nikio mowi ritwa cousin rikoretwo rikimanisha ithu tekete atia ithu tutoi tondu gwiciria ni njiguite mundu ungi onomwe akiuga hena undu wa cousins tondu tuturetwo iguite mashemeji dabi tutiri twaigua mufiro ratha kwa mashemeji dabi githurano gigoka na meguthaka mashemeji dabi kugikoragwo block ya mashemeji dabi tutiri twaigua andu makiuga he kindu unspoken ithu turaga literal rule acio ni mashemeji Gachagua ni oka neuga ni cousins ni cousins akorwo thirikari he undu yoi cousin ri twari ko ri manicite ki thirikari ki haro na ithu towi ri no magitwire niguo twikare tukimenya atiriri cousin ri twari ri ugo marauga ati andu maikaranie ri ni na cousins matari agikuyu but they are still my cousins cousin ndirauga ati cousins ni agikuyu kana cousins ni ikamba cousins can be anybody as long as you are related and ni si mucedo ku nikio kiuria kiria ndatinda ngio na andu makiuria nenda-ini makiria thutha wa kuona macinari ya thirikari kuma kuri mutongoria wa rege bunge-ini ya bururi mutongoria wa rege bunge-ini ya senate minister wa ugima wa mwiri munini wa president thirikari migithondeka macinari mayo kungethanira na kigo cousins andu ingi mekuragia tutikoretwo tugita aikamba athoni no reke ngwira mundu gwitwo Waweru tutiathiite cukuru toro ithuothe na haha gutirĩ mũndũ ũtangĩthĩte cukuru na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩndũ gĩtagwo sarcasm mũthũngũ he kĩndũ gĩtagwo sarcasm kuhuthira kiugo kiu nigetha o deliver message itagwo hidden message na niyo mundu witagwo Rigathi wa Gachagua ara deliver na taru ngithikiriria Majusi ni is a famous TikToker
na niyo TikTok dunyo wakiona tutamsi turia tuothe turakorwo kindu gigwitwo TikTok mwalimu wako wa githweri ri ni anjiraga uhoro wa kindu gietagwo maana ya ndani na maana ya juu. Maana ya juu ya cousin ni cousin, no maana ya cousin high cousin ya mundu witagwo Rigathi wa Gachagua ni ria itagwo maana ya ndani. Ora communicate message, it's a political message. So thirikari eyukirie message in short mundu witagwo Rigathi wa Gachagua arenda gutuoya gikuyu atuhuriririe gakona kamwe tatutaikaraga bururi. Let me tell you mundu witagwo Waweru na nikio uhoro wa ginya revenue allocation warehire thina tondu tura insist ati mbeca citwarwo Murang'a no wathie mararero kana wathie kundu gwitwo Turukana uguthie ukore andu aria marahura biashara aingĩ biũ ni aria maragia rũthiomi rũrũ. Wathie kũrĩa Aramu andu aria mahuraga biashara aingĩ biũ ni arũthiomi rũrũ. Wathie kũrĩa Taveta wathie kũu Mũgĩkũyũ to nĩ mwĩyetheri na ti mũndũ mũthayu athiũrũrũka bũrũri wothe agetha ciringi na agetha ũboco. Na therefore the kind of politics ĩrĩa ĩrathakwo nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Rigathi wa Gachagua, it is not the politics ĩrĩa tũrenda kuona tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 tondu hakuhĩ mĩaka 20 mĩthiru mũndũ ũgwĩtwo Waweru wa Nyambura nĩ tuonire siasa ya gathemba kau ũrĩa yekire bũrũri ũyũ na tũtikwenda gũcoka kũu. Tũrenda rĩrĩ we ora support his excellency the president omo support wina space yaku exercise your democratic right. We otarenda go support his excellency the president oage kumu support with your democratic right in place. No tutikarehe ukabira na kwenda kuonania ati turenda tuhuriririo kiondo kimwe tari kwenda turenda gutwarwo marigiti tukendi o ithira obira njukita ndirona majuice yake ya guoko iguru majuice gloria three muceru ne gucokeria kiuria giaku Muceru ndana gucokeria kiuria giaku wa mbere wa ekereria tondu ariri twatani ndari hariri kira gucokia tiwe okuria ni niyo ngori ndana cokia tondu ariri wa muria ri aria uhoro wa Gikuyu kirenda kuhuriririo kona-ini imwe. Cousins ti Gikuyu, cousins ni andu aria metanitio na Gikuyu tukiuria uguo arakuga maana ya ndani na wanyita na kuria Gachagua araugira cousins ri araugira ginya Mombatha ni ndi supportagia te juge supportagia Gachagua kana kikandi psychophant wake no le kitwaragio horia we wama na kureta ngira cousins ri ginya andu a Mombatha arari Mombatha akiuga high cousins na makauga high cousins ko ni andu matari ya Gikuyu arari Kabaini high cousins arari na Eugene Wamarwa high cousins anatembea high cousins Gikuyu keigirira ku uhoro wa cousins ni tugia tirire mundu gwitwa Waweru wa Nyambura hari wira umwe retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta augire kuruta aingira wathanini na ugire ni wa gutigirira ni twanyitithania bururi tuikare twikta kindu kimwe. Ni wega muno ritwa riu ni ithaka onokorwo nyona guku ngenda-ini gwituka cousins iti cemanagio na ni njuga ikiurania inyue kwanyu cousins ni macemanagia by the way kwanyu ni macemanagia no enda igwa te kwao ni macemanagia njuga konde kwaige cousin iti huana ende ndoneta TikTokers mwekera karibu kale huyu na huyu hawasikizani na yule etagwetanakira. I think that's the spirit the government officials have used. Tondu ukuritie atiriri niki giatuma hane te aruta machinery te aruta ndwara ni kuhita itanakira tondu ni turaigwa ruo muno wa mbere tukihana ta turenda kuingira horo-ini wa siasa thaici na turaingira horo-ini wa siasa hindi ria twahaica makari-ini iguru ona kuu turetana muruna na muru na muihore otaimagwo karunyeni tutirari tukiuragia muguku kwanyu ni maendeleo mariku mukwenda na ni maundu mariku gutari ungirora timu-ini iyo yothe rari hauri ona ni uraiguaga ari angi marari ho mari rugongo ruu makiuga inyuwa ni mutiganeirio muno ni thirikari ino na ndiri kindu iramurehera indo mwaigwa iratwarwo kundu kungi ni tuiguaga ruo muno tukienda kuhuthira muhano wa bururi tucerete muno na ndina mona Waweru hendo-ini rwaku rwo memerekia ni ukinyite kuo bururi wa Rwanda mamberirie uguo kwiragwo inyue mugutura muhinyirikite inyue indo itikinyaga kwanyu inyue tarai murareherwo kina na andu ona guku marareherwo kina. Thirikari ni ike uria ngihota ihote kuiga andu makigwa me comfortable wherever they are and do not sugarcoat tondu what we are trying to look at here ni go sugarcoat kaundu urethugunda koru gaka touga hena kiondo ratumire hena ngunia urokire nayo he ngunia etogo muriha uramba ureciria na ureira ati ni wariha ruriri rwaku warumba hau riu no wathie kwetherera nigetha hane ngunia ta iyuririra nigetha hote gukua ni wega muno tukiririkania mundu wothe tukihuthira
hinya no hoti na miekere yothe twinayo kuririkania andu aitu the statement yo ndaigwira arutwo kuririkania atiriri kugure ni kuo kwanyu na maendeleo magirirwo ni gugukinyira na thiurure kana ni maragukinyira na uri ciurie kuringana na haria wagirirwo ni gukorwo kiuriria no kihuthira the channels that you should feel comfortable where you are. Good. Waithira. Yes. No riu ri he andu maroria atiriri riria President William Ruto athie mwena makiria wa Luo Nyanza mathie gwika mathabu mao na andu ta Peter Kaluma mararia openly uhoro uria makanyitithania nduri kiki o mari uguo marerwo iyo ni political strategy ithui twaria ruthiomio ruru uria tukunyitana na guthondeka turerwo ni hate speech niki tukambia kwirwo ni turehugura tukarora atiri irora ugite atia iyo waugite atia tondu riri o wauga umuthiri ukuminaga uguo wauga kana ni twagirirwo ni kurora kathabari karia uraturehete na kabarabara karia woka riu haha wamenya atiriri nigetha unyume thuthari mwatu uyu nigetha ngoka na maguo ma muthemba muna nigetha uingire mwatu uyu wakwa ndarehe no nginya tukarora na tukaringithania maundu macio mothe no uria turauga twi haha ni atiriri in whatever we want to do na ni ndaigua muthuri murata haha kuma Lari oiga ati mundu wothe arahuria na hake na mukanye ndioyagire ri engi no nekioyaga ni menyerere muno ndikae kugurarie ri engi irahuria mwena uri ungi muciro akanyamba jugia tero werwa Nyambura ona nengo kirigito karia simu adehire guku itarakinyirirwo jugia atiriri hitietaga ri engi wa mutiri andu ayo the urona ri na ni njugaga wega ri na njokere ringi njuge andu ani mahana-ini othe gitumi ni kimwe angikorwo nduri mwena na ndiwe andu aya marona ta tutareciria atia kuringana na haria iguru andu amatieciragia uhoro wa Wanjiku ground o meciria uhoro wa ciama na uria mageka na nikio raiguire ngiuga atiriri Kenya tuthura politician aria meciragia uhoro wa position ciao tutithuraga leader korwo ni tuthuraga leader ninagwo ni politician nake politician wira wake ni kuhuyuka uguo niguo ndu uria wi guku thiini wa bururi wa Kenya ati umuthi uyu na maundu macio mothe ni mekwendwo meherio na ithuĩ tuthuranaga ni tukwenda mitwe itwe kunuke tondu ni mikwamu tondu mundu wothe mwena wa Gachagua oi mundu wothe mwena wa Ruto ni muru mundu mwena wa Ruto oi mundu mwena wa Gachagua ni muru niki giki kirakorwo ati wewe mwena wa Ruto wi mwega no uri gwa Gachagua ni muru uri gwa Gachagua uyu ungi ni muru niki gitumi giki maratwakiria mwaki urakio wathie mwena wa Ruto makauga matireka siasa matikwenda siasa wathie mwena wa Gachagua akauga nyuma kugeithia makasi nini ndiuma na ndungi ungithikiriria terms cia andu aya othe ri o mundu haria arahuria hake ri na mundu na maundu maria areka ri kwina thina tondu othe maratuonia twagirwo ikara tutai na democracy tondu democracy ni guikara kuri urenda andu aria me mwena wa Ruto ri ni mathie gwitwega mucendo ati andu aria me mwena uria ni oru marumia andu aria na andu me mwena wa Gachagua ri ni matige kuruma andu aya ngi me mwena uyu tondu mwaki uyu urona magiakia othe mundu ehuririe mwena wake ri mucendo tia kunjuthia ni nywe ndirera mutige gutwakiria mwaki ucio murenda gutwakiria gitumine kimwe mubunge ni athurwo na mubunge uria wathurwo na andu aitu ni mekwenda tugie na mutwe muingi muno angikorwo ni tuhitanitie na mucendo na twikuria iguru ri na mubunge uria ni ndathurire ni arandutira wira ri regardless kana mwena wa Ruto kana mwena wa Gachagua ri no nie ni arandutira wira ni tutige kuingata okora ni mubunge kana kwirwo mubunge muna ni muru tondu ndaraiguithania na ni araiguithania na mucendo maundu macio mothe tweherie tondu ni ithu tugika siasa ri twikaga ni ngagwikira na ngikorwo nie ni ndagwikira ri Gaddafi arariho maraheagwo irio makaheo maguta magathomithio cukuru bure maroka maracocerwo marerwo andu acio ni oru Gaddafi ni muru muno Gaddafi oragwo muthe mareyuria ati Gaddafi akariukira ri Gaddafi ndangiriuka nginya Jesu agacoka uria monire niguo kuri uguo ngikorwo mubunge mwena wa Ruto kana mwena wa Gachagua na ni ararutira andu ake wira mararehire bara haha reke ndikie wa mwire manjuicie kuga ni mekwaretie maita mere mararehire bara Sudi atwara indo kwao no we na thina ti Sudi dai na thina na tuthie twakwene na ndimoi hindi ria kaga campaign ri augire ngathie kumutahira ndimurehere na aratahire aratwarira andu ake Sudi ndanatwara indo bururi wa Kenya uri uratuthondekagira guku gwitu Murang'a witagwo Ndindi Nyoro ri na agathondeka macukuru na eka maundu mothe tu no witu ri arahurirwo no andu aitu kai urenda ugatahirwo no tauni ingithie githi ndigathi gutahira andu arari ngatwarira andu arari ndigatwarira andu a Githumo na ndire hindi ingikorwo nie no nyitithania andu a Githumo na nie ndi mugikuyu gutiri undu tocio ngianeka majusi tware breaki waweru ni twatwire twira mundu etagwo Gachagua
atige kuhura ciake Mount Kenya riu aume athia hure na kundu kungi atige na Mount Kenya ria turaga Mount Kenya ri turamwitaga mukabira na ito rwe kanyita Gachagua hathi kundu kwa ngiathiaga atinda agithuka ni mukabira Gachagua ni araumire arathi kuria Taita Taveta arauga horo wa cousins meeting iyo Gachagua arariri kurai na Kalonzo kurai na Eugene kurai na Thogora angiaige kurai ginya na Torome mu Maathai magitana cousins Torome ni mona irot no retanaga cousins muronire o Gachagua nderetie no ironire o Gachagua niwe urenda kuruithia bururi let me tell you na hau niho tufati gukorwo turi andu agikuyu ukabira ukoragwo na mundu umwe witagwo Mwikuyu tungire haha ati twika nyumba tuhingire thucire ndeto ciumeja ati ucio waithira na mucedo na mubunge rio kuingira na majui senator wa Naikuru rio gucoka mehingirite handu makiaria acio ni akabira no kabira ingi cigithie tuonaga andu maingira kanyumba makauma makariria maundu mao magekirwo gatheti-ini na andu magakira ki watigirwo ni mukabira no Gachagua ni Mount Kenya mutwendaga ume ni Mount Kenya riu ni athie Mombasa eta andu cousins ri ni mwanjia haro menyayo ya mugutindikana nake ni nyuma mu impeachire koguo mumenya muguthia rwanyu orera muchendo yatombe turugie itha ndugathie haraya tabarira-ini ya Kiririmbi tugucokereria na mangi maingi including karia kahutio haha ka empowerment ire koretwo gitongora ni munini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. Matu town mwaragia nere twafika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens ndagika ithano tu kuma Matu town na wareha cash ni 280 ma 80 wareha na installment ni 330 ma 30 uraigira deposit ya 50 para ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tusherere Kasarani, nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mwega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu Wigo. At Wigo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress,
No drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na Wigo. Kujiunga na Wigo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download Wigo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425. Wigo, let's go. twacokereria ngatho cia mwanya nä gå thiä na mbere na kå nyitanä na ithuä ngwendaga tume ndereti-inä ä no ya cousins yes. no he kä å ria kä raikio haha nä haranjä rä tegwo Honorable Buruti wa kä nå thia ngwä hoka nä ndatamå karä twa Buruti aroria atä njå rä ria må cendwo atä rä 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 arutwo okire na rä twa hacåra na agä tå ma hacåra mang'ethanä re na dynasty rä gå tirä må ndå wanegenire nä kä kä ratå ma må negene nä kazini å må thä haya å nyitithanie kä kä na rä rä kä ngä gå kä te haha gä a Kamau wa Nyathä ra andå aya maretigä ra nä tondå rä gathä nä ahota kå nyitithania andå arä a maragia rå thiomi rwa Bantu. Wa mbere Kamau wa Nyathä ra akoragwo harä a Mount Kenya Shapers no tå rä ita må cokagä hau ona handi må cokeria no nä ngwenda ngä geithie må thuri å gwä two Buruti arä kanjora na MCA wa kå rä a Komothai Ward kå rä a gwitå Kiambu na ngwendaga kwamba gå cokeria må ndå å gwä two må ceru tondå nä angweta akiuga wa mbere må ceru må cirå nä kwenda amenye kana nyama-inä kana rå-inä tondå ndaremenya na arathaka kä ndå gä tagwo ciaca iria nä å ramenya bå rå ri å yå nä tå rahå rana na å horo wa kå bet rä u må cirå araigarä ra kä ndå gä tagwo double bet ndarenda kuoneke må ru kå rä andå a His Excellency the President na ndarenda kuoneke må ru kå rä andå a må ndå å cio warä deputy president uguo arathaka gä å thi gä a patapotea na nä njå thä na å rä andå arari monete marenda må ndå wä na msimamo ũmwe na kå nä kuo ndaciarä irwo na ũguo må ndå å gwä two må ceru tå tirä må ndå tå retigä ra tå tirä må ndå tå retigä ra no tha ici gå tirä siasa active politics but må ndå å tarä na kä ndå ua må ndå å tarä na kä ndå reke gå takä rä gä thurano gä kuo rå cio urauga gutire we ni gä thurano gä kuo rå cio gutire gä thurano ä yo nä yo point yo ndärenda kuga atä rä rä må ndå å tarä na kä ndå kanua rä tå tiängä expect a behave å ndå å ngä tiga å guo andå acio mara behave magokä ra rå cio na ndakå rire hä ndä ä yo ĩngĩ rĩmwe nĩ ũikaraga mũciĩ ũkamboeka ũkoima ũgekĩra tũ slippers ũkoima ũkorũre karaji ũkĩhihagia rĩera rĩega wone kana nĩ ũkũigua wega na ũguo nĩguo andũ acio mareka maroima makaigĩrĩra speaker igũrũ magathiĩ gwetha nĩ hahena andũ aingĩ mathiĩ mageka and therefore kĩrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ ni democratic right ya the former deputy president guthiũrũrũka bũrũri ũyũ agĩkaga ũrĩa areka na kwarĩria andũ tondũ ĩyo nĩ democracy twarũire na tũkĩheo ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhingũrĩria gũthiĩ kũrĩa guothe arenda na gũtirĩ mũndũ ũramwĩra ndakahũthĩre rĩtwa cousin tondũ ona niĩ ngwĩrire nĩ tũrĩ mũcemanio wa cousin. What we are saying tutikwenda gwikora karima karia twari 2007 some of us need active politics twacianjirie 202 no 207 niguo twaingĩrĩire ũguo twari agima na tukiona maũndũ marĩa mahapenire tutikwenda twikore hau ta kwanja arĩa twaragia rũthiomi rũu tũihũire bũrũri ũyũ ona magĩetha kura ona makĩhũra His Excellency the President reke makorwo na kĩndũ gĩtagwo decorum. Arauga atĩrĩrĩ in short arauga gũtirĩ na active politics arauga atĩrĩrĩ nĩ hũ ĩtarĩ na njĩra na ĩtarĩ na nyumĩrĩra tondu bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ gatiba na nĩ tarĩirie wega mũno gĩthurano gĩgekwo rĩ na nĩ ũtarĩirie gĩgekwo mũthenya ũrĩkũ na tũgũtara mĩaka ĩyo na ihinda rĩhana atĩa. Ici nĩ cia kiundutho tu, ici nĩ ciaca cia marakara na reke njuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ tũtingĩtũra tũrakaire surely what do we need haha tũrĩ nĩkĩ tũbataire korwo na matũraumagara tũkĩũranagia ũrĩa ciana iria itarahota kwĩrĩhĩra gĩthomo gĩa secondary kana kĩa university cikũhota kũrĩhĩkĩra korwo tũraumagara wawerũ tũgetana ũrĩa tũrĩtana mũconi wa nĩ twĩtane wa tata na wa mama nĩ twĩtane tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ we mean well for the country today tuwe siasa hĩndĩ ĩrĩa igoka tondũ
akorwo kuri kindu bururi uyu witu Ngai aheire bururi uyu uria wiguga tukiuga ni wa iria na uki tukigwa handu hega herira riega nona kaikwete gakigerera haha ugithie ni njigua ugitwikira mathabu ugitwira twathie ni uhoro wigie wendia wa kahwa bururi witu kahwa gaitu gatamburitwo imagine thiini wa thi ni kona baigiri thutha wa Ethiopia ugithi kurora makorobia twina mbemwe thiini wa gitaru kia Africa ugithi kurora majani kuru turari uhoro wa fataraithe kuma ku mbegu njega cia kuhanda ikuma ku for now ciaca cietha ici ri ni cia kurehe maruru matari na njira magirie riu wa weru haha tungeikarire thi turanie how do we help our economy yukire inie gutu riu turarireria uhoro wa siasa iria irikuo cia andu mararugama metha iguru mundu akihuriria na gwake ngegerie gukurehera maruru makwa manene muno nigetha urakare tani onyume thutha utige kuroka hari urokaga nigetha guonie uria ndarakara ni mundu ungiura ndakarire onyume thutha wage guthie kurimira kahua kau kari ungikendia ruciu onyume thutha urume mubungi uria watumiria gakurutire wira ta kwina githurano kia ruciu ni ngwenda kuria muingi witu wa bururi witu wa Kenya akuru hari kindu gigututeithia ni gwikira matumbamba mwethe miwani miiro mwikire akuru kwa nyumura ya rohoro wa beni kukana wa waru kana wa iria niwe ni nduteire wira wa urimi ihinda hu muno tukigeria kurehe paradigm shift and I'm happy today ati murimi no ikare uguo murimi wa Kirinyaga ngaigua ni arihwo ciringi 100 guthie na iguru kindu gigwitwo kahua no ngaigua ruo muno bururi witu ni tutamburitwo muno no horo wigie kio ni tutamburitwo muno no horo wigie thayu ni tutamburitwo muno ona mahadi sheki maria twikaga makarakaria nduri ni matumaga tutamburwo muno kuonania ni twendaga gucokaniriria thayu kindu gigwitwo siasa no yo thuiria nene muno ya kila kitu kwa hii nchi yetu ya Kenya Muciro maundu mau muithirani araria horo wamo no wagirire gucokia bururi mukaro twambiririe gukorwo na ndereti icio nditu riri turona andu aria magire gukorwo mari muhari-ini wa mbere othe me iguru-ini ria ngari nyambe njuge Wairwa Nyambura hindi ria Ngai anyumbire aheire hakiri ciakwa ndi wika ni kuri kindu katiba thiini wa bururi wa Kenya na ni yugite no ukorwo independent ndenda gucokia hau mucedo gato no wicirie ta undu mwega muno arauga akihenia andu haha nie ndiri gikondiga kunia ka mundu gutiri uhoro wa ciama na gutiri uhoro wa ki witurari ni tuthurite andu ciama muno magatucokia thi independent ni kuga ni ndireciria tha icio ngithikiri mucedo ndagikuhendeto ingitiga cia thirikari o irie tuhinyiriirie tugakinya haria thi thirikari no rauga ri nacio raigwo othe mekuri iguru wa ngari ri angikorwo matigutucokaniriria na macokaniririe muingi ri unginjira ndi mabuate ndori andu ona Jesu atagibuatirwo ni andu othe ndauga atiriri angikorwo Gachagua ni araimira agathi gwika siasa ri akarumirwo ni Ruto enyansa agika siasa nake Gachagua Mumbatha agika siasa mungitwira turorete ku no nginjira ati uyu ni arauga ni wega no akauga ni wega andu aya othe nio matuonia mutaro wa kuingira haria mutaro unginjira ati umuthe ndwike gakonia ka mundu ga 2027 gutire githurano kiu mucedo arauga no kugie githurano na nikio gukoragwo na ABC ndireketio wega kiugetio ndu asa ndirakira gwika follow up nio maratutwara ruwi acio anene haria matutwarite na tondu mathomeire maheni macio niguo mucedo akihenia andu haha ri nimekwendwo marunge mauge atiriri twi mwena uyu na twi mwena uyu ndire mundu ngubuata nie ngubuata Wanjiku nginya ndagika ya muico Wanjiku akwira atiriri nie ndirenda mundu uranjira mwena uyu kana mwena uyu tondu matera iguru nduguteithia kwire Wairwa Nyambura taremenya aya ri mwena wa thirikari mahana tario matuhostete guku nie tio mahostete na ndukajitoa tafadhali hawe wao agararia karo gakinya Wanjiku angikauga atiriri meciria makwa mangigakinya tukinye hindi ya githurano Wanjiku tutwarane nake na ground tu ni ithu tukoragwo ground tigati uguo marauga ithu tukoragwo ku akarumirira kana euphoria atiriri waithira ndukigo wenda ndukigo atiriri angikauga tugigathikiriria Wairwa Nyambura tuigue makiuga atiriri tuguthie mweno riu mwena ni wa mucedo guthire mai tuhende tu isaramenya kana kire kunia address kira kiratura andu aya ri andu amake impeach Gachagua ri meciritie ekuriyo ni thoni arire athie hingire nyumba na akaga kuma nyumba kana egutigwo Mount Kenya aturage hau anege na ku Mount Kenya mamuturia na gatagi karia ni mukabira
riu Gachagua ni arakioire ikinya ne Mount Kenya ona ni ndoire njira Gachagua andu magecire ni kumuruma ngera Gachagua tigana na haro cia Mount Kenya guku ni gitio kuyagithia umma tiga utidokirwa na majuice guku Mount Kenya tigana na ithui umma ithui ni tugakuhe gitio wathi na kuria nja riu Gachagua ni arathire na kou eta andu kazi ndenda kwira Gachagua atiri ni athi Western ete andu kou cousins so igwadu makiuga high cousins ndronile ginya governor wa Machakos arageithanire ile high cousins ucio matikiwe nake ni haro aretha to ndronile ginya githi abunge akoya githi makiuga high cousins iko kira ingira kona cousin ino andu ya kira mecirite ati megutura mahuriirie Gachagua kona-ini ni mukabira ndauma ha Mount Kenya kanuka ametikira na muthuru ucio ni ile kiuria kiga muno oria atiriri Ruto ni okire na Hasravas dynasties na hau tukiona ginya ngari probox na rori cigecinwo cikiragwo ni cia gutha mundu wa nduthi icio ni dynasties no anyita Gachagua hatiri handu ari horo wa gikuyu auga cousins no athiete jaruo iria kana kuria Githumo auga inyu mwe cousins ete kila mundu cousins tukorwo bururi bothe ri ithuĩ twi cousins tukingata mundu uyu uthukitie bururi witu wa cousins good tukwambiririo hau arikiria majuice yes kiumia giki no turonire empowerment and ndironire mitandao-ini ukimiaririria na njira nene muno yeah. But meciria maku ni mariko iguru ria mubango uyu wothe uria ukoretwo ugitwarithio na mbere makiria gitaru-ini gia gatagati ona gutuika ru ni tuonete ugitwarwo matura-ini mangi mubango ucio wothe wa empowerment ya thirikari ya Ruto ni undu wa thoni muno tondu ucio tiguo muoroto waria maruiriire bururi uyu Gibaki na niguo atongoririe bururi uyu wega andu manjire handu hamwe tu Gibaki akire empowerment tondu thirikari ithondeka policies icio cika make sure andu othe mathondekerwo policies mundu ni ekuhota gukura ategweterera agoka kuheo ati riu tuikarage gwitu na ikuru twetereire empowerment mundu akaheo power so kana githii atoe gokari na gicira arahero githii kana power so akarehero mboco itarahia eteire thwa miaka iri iranyita ugacoka rigwa atiriri mwathi empowerment kaiginya thirikari no mutaiguaga thoni ati thibitari thikiririo ha this is very sad thibitari cia thirikari na aria mathie mena twana tunini tha ici makwandikire message gutire na BCG gutire na shidano cia polio ati thibitari na gutire MP ungirugama ori empowerment icio the tureka guku ri kahibi icio citangicokaniririo tugure vaccination utare mieri hatu mithiru ri ni tureretwo ati Kenya andu othe megubucwo gukorwo na njanjo ya nyamu ng'ombe na mburi cihurwo njanjo bũrũri mũgima no ya ciana gutire Muciro thank you empowerment ri ni kindu kiega kinginyitwo kuringana na uria kurakanire mwaki ni undu wa Mount Kenya kuheo mboco na migate na indo ingi cirarehagwo kuu nake mũmbunge uria urare tumurire ndereti ino gwitwo Sudire arambia kurumio na niho nguririe atiri no muru ni thirikari kana ni atuthurite tondu angikorwo endo wahota gutahira andu anyu ri ukumarehera mboco na migate ri na njuga wega muno ni batige kuhura majuici ona wewe mwenyewe mwathire ha state road haha Nyeri ona muri ona Gachagua uguo no nginya muhere inyuothe tondu arugamire kira president ithuĩ twenda mucere na nyama na gutie kindu kingi uguo no nginya muhera majuice ndathi ari ho hede wale wa ona ndama kanika anyita Gachagua baru thutha wa kuhagwo rekeji karite yui no tondu matienda kwirwo mari ni ngumera ma ndauga uguo ni undu wa riri kana ari asimio kana ari kuri umuthi eku githeti waraririria tha ici nikio ndiramwira atiriri riu ndimunyitithanitie na migate na mucere na thubu njuge atiriri mumbunge wothe athurwo ri ni atahire andu ake akiri na right yake kiria gikuoneka ni mboco gikuoneka nduri hindi unginjira tuthuritwo nawe bunge nwanyita nie ndware ithei na ni andu makarumia ithei na guku na ngari na orehere andu a Mount Kenya makarume ndana guku ni kuria mboco itari hiu ni igata na mutikaririo wa mboco mutarumite mboco kari orarehete kuu nigetha utindo gitwira ati mboco icio na itirahe mboco tutikuria mboco no njuge twi challenge ithuothe haha the 5 of us o mundu athie eke ga project kanini ga community kwanyu. You go do a free medical camp where you rorere ciana kiri ungistware o mundu. You go mobilize as per your networks, your influence na kirauni giaku uri ukuhota gukihuthira wega. Ni wega muno uguo turona
kundu tukaringithania guku kurehirwo tuingi na guku tunini na mutigacoke kwari horo wa boso mutarugite wa mbere reke itwambe tugio cirakireherwo andu wakeri mukarehe nginya pressure cooker na igata ciothe tukarugira haha reke njuge o mundu gwitwo wa weru kirauni giaku riria wina kio ri urahuthira atia ni we ni uhotaga kuhuthira kirauni giaku kia microphone ugatetera andu matari bara magatwarirwo bara present ucio ngi uguka thutha waku ri nake gutetera andu ao maheo ki mwana utoima na school fees aheo school fees nake ungi utoima na feju aheo ka feju tutingiuga ati turingithanie uri uteteire wao network yake mukinyirie kuona pencil tuge ati ni erigitwo muno tondu we ni witiirie andu barabara tuuga mubunge acagurirwo ni andu ake akamatahire noguo twameraga ndameraga atiriri allow me to go unlock some resources I know that are available for you people so agikorwo mubunge ni arahotire guthiururuka arona kiri aronire well and good take to your people nie tungire haha mungira njira atiriri woman rep wakwanyu for example areheire andu akwanyuki some have not brought anything agikorwo ni turona mubunge fulani ni aratwarire indo kwao ri tigai kuringithania na uri ungi urehete mutituringithanirie na are matari mararehe kindu onaki I want to say this about the empowerment andu no mende kurora maundu ona njira iria ciothe ingioneka ungikorwo guthiaga njira-ini ya gwitie barabara kwa PS tago bogua kwa PS bogua ri wahetukira kuria kwina relief food wakorerera ri do you leave that food for your people you carry blankets and on your way to get bicycles for your people githio mothe diona mucedo kuria theka ni kuheana gonduthi kiria kioneka yubugana kiria meretie andu itukire mukureherwo ni mubunge wanyu kiria mukureherwo ni muteti wanyu oyai no mumwire atiriri ni tungienda kabasari tondu he ciana nyingatire bithi no tungienda kurihirwo thibitari kwi mundu uremereire thibitari mundu gwitwo wa weru na we kwanja we ukoretwo ikono na nginya ngikaroga na ri ono muthe ni ndagwiturire rira ino kiruta mbeca ono muthe ni mathika nditiraga ona emwe mundu gwitwo majuici ndingemuria muno tondu TikTok gutikire giti aretha no mundu gwitwo nja uyu ri nja uti hindi anjia gwetha giti na no akore no kwenda gukora thini turenda kuhere no ukurunga hanini majuici ni arenda giti ni tawa ndiroiga atiriri majuici ni hindi aranjia gwetha giti nja uti hindi yana ndeto cia thika ndeto cia na mundu gwitwo nja uri no nginya twehere orera njau ni utakira orera ngukirete orera musiro kangweta gweje musiro orera no nginya twehere hau horo wa njau ogukinya akimende tauni akagurira mabroga kiria raji ku kambe matinda makihurana na gutiri undu ena bia no ndagiteithia umuthi wa empowerment ri ni ngoragwo kuria gwetagwo Konza Technopolis na wira witu no ICT kuu kwa njau rarire iyo rari yao ri TVET yao tutwarite computer 100 Lemuru ngatwara computer 75 Kiambu kwa mheshimiwa wetao Macuani turatwarire computer 50 cia guthomithia andu aitu kaundu kau kanini hetwo ni thirikari ndi director wa Konza Technopolis ri di kwenda gukagana gwate wari director na gutire kaundu kanini utekite kwa na therefore twakinya ni uhoro wa empowerment ndetwo ni muheshimiwa wa receive ngateithia ahote kuheana andu thici wa heana kana andu aria mekaga biashara cia pool table kana andu acio maheo indo icio maheo kou ri ndina kanyamu gakwa kanini ngutwara ndiroiga atiriri gutire mahitia go criticize ungiona empowerment yo ndirathi wega no ne mahitia manene muno Jau and company go criticize gutari undu o mekaga tiga wira wa kumagara akinye kambe ethe bloga acigurire nigetha itinde ikiruma na social media no mwaka twike atiriri we wa weru wathi kuria kwanyu karajiri to ni njui ndwagite ciana ingimenya kamwe kana twithi uteithitie kuriha school fees na hauri muithira ni yathi kwa weke uguo tutige huhici twethe akorwo he kindu ngiruma Jau akorwo he kindu angiruta guku Nairobi kuria hura biashara atware gicagi ni tuthie tuka challenge na kugwito gicagi no ni oru muno
aria mareka kaundu kau kanini mareka aria mararumana na aria marachallenge empowerment icio ungimucoka na thutha umubuate makinya gutire nginya kaundu kanini uguo ekite kwao orera majuice orera nduguka kuri mucendo athafu mana ihenya ndirekaga ndirageragia kurora thabari cia Professor Kindiki na ngona nita ekite empowerment makiria ma 30 gitaru-ini gia gatagati na o mucemanio murongania makiria ma ciringi milioni 10 so ihinda-ini ria mieri 3 nita murehete milioni 300 gitaru-ini gia gatagati ni muonete impact? You see, at the end of the day, mundu te kwenda kuona impact kana mundu uri atarateithika na empowerment icio ri ndangiona impact. Gwenda gukuririkania ati miaka iri ri giti kiu giikareirwo ni Professor Kindiki kiu giikareirwo ri ni kirari na mundu uragiikareire miaka iri ucio uragiikareire ni kiareka. Kindiki areka maundu matatu thiini wa micemanio. Undu wa mbere ni guthie kwi menyithania na andu a Mount Kenya. Undu wa keri ni guthie ku articulate agenda ya thirikari uria thirikari ikite. Na undu wa gatatu ni ku empower mundu ugwitwo Wanjiku ucio wa kawaida. Na therefore kiuria kiria kinene ni atiriri mundu ucio urari ku miaka iyo iri na nuthu ri niki areka gatigo gwetha mbia cia kurinova nigetha muciro majuice arafu tuke kuri we kana wathikiriria Waithira makiaria Waithira ni arauga atiriri ati o mundu agithi kuria ri agatahira andu ao uria owi na akagutha ofici iria aramenyeka o ni andu ao icio ti miario ibatie gukorwo ikiario bururi wa Kenya. Ndauga ni undu wa riri Waweru twai nawe haha he andu marathi makaheo marua ma TSC acukuru ukona mubunge athi mathiko-ini akauga nie ndina marua ma TSC na ninguhe andu kadhaa he mwana wa muthini atoe mundu ng'ania kana atoe nginya ofici iguthaguthagwo weingirire poto-ini ya TSC tondu amu hatire mundu oi akiyuria atuike mwarimu akiaga mundu no kuya makiuga atiriri onire Moses Kuria akiuga ati nginya kiria mawira ma borithi akiria ma police Kenya prisons urauta 500 icio ni ciana cia theni mundu atoya mundu na ni ukaigua mundu athirikari akiuga ati kuraringana na ofici ria uwi we no uthio guthaguthe ndenda ukuria atire Waithira mwana uria ndeke wa thirikari Waithira ndenda ukuria atiriri mwana uria atoya ofici angiguthagutha ri mundu atoya ofici angithie ri ageka atia good listener ndoiga atiriri you as an elected person. That's why we go wrong. Ona niweka wega muno, you as an elected person. Fururi wathondeketwo atiriri ati we can have institutions that are working that cannot be controlled by an elected person. Tiga kurira turarora empowerment abohorere mundu independent na ni warihika ni horo wa Tibet ni ndagwetwo the right of reply Waithira na wewe independent na ni warihika Waithira horera reke ndo mathomithie ndimere atiriri ndire dependent independent ni aya na niguo kwenda gwire atiriri aya ni a uhi ni inyu mwira mucendo nyabende mwire atiriri mundu he aki mucendo ri Waithira na mucendo Waithira kafara kau aragathie Waithira muraririo ni Waithira horera ndenda kuga atiriri Waweru wa Nyambura no ngeigua mucendo no ugitari tafadhali muciro ndungiaria hindi yakwa Waithira horera wacokia ri muthuri uyu tuguthie bureki atutamuhete kihoto gia gukorwo ariti yes na gitio kinene nyabende twacoka ri acha ni hakwa muno ni independent etagwo independent thinker nie ciiragirio njuge atiriri Waweru wa Nyambura na njokere ringi njuge atiriri maundu macio roigwe andu makiuga ri ithuĩ nĩ twathomithia CBC nĩ maratũtengeria matwĩrage ndaigua makiuga atiriri ati mũmbunge ri atahage kĩrĩa kĩoneka ũndahĩre mboco nake ũrĩa ũngĩ andahĩre ngari na twĩ mbunge ĩmwe gũtirĩ mbunge igĩrĩ ti mũseneta na ti gavana reke njarie ũrĩa ndĩrauga we tigana na ciarari ndũngĩhota ciarari thiĩ mũkaheane mboco kũrĩa Mũrang'a icio itarahĩa reke njuge niĩ ndĩtũire ndĩrauga akĩrĩ icio njuge atiriri Waweru wa Nyambura tutwarane njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũmbunge athurwo ri
tondu ni athurwo ri ni atige gutwira kiria ithuĩ tiguthaithana turathaithana ni kihoto gitu kia mũmbunge kunjira atiriri ndathie gugwethera kiria nguthi gugwethera ri aikorwo aireire mundu barari na niho njugire atiriri okora mũmbunge waku mwiroreri ni akurutĩire wĩra regardless kana egwa Gachagua kana ekwa Ruto o kuria ri no ni akurutĩire wĩra ndukae kumweheria ati ni undu matiraiguithania na Ruto kana matiraiguithania na Gachagua ambioro ria kwiriire ki okora ni akuhete no angikorwo ndari kindu akuhete ati no gutinda kigamba difference iria cie kuria iguru nduri hindi unginjira ndehe mundu ati tondu we mwena ungi na nie gwakwa njakagirwo bara na ni ndereirwo kiria nguheo ni maraninire Linda mama mararehe Linda ng'ombe ona tondu raigua makiuga haha cukuru mbeca CBC ndiri raheo mbeca gutire mbeca bazari turerwo tuheagwo 2,000 na 2,000 ni guthaithana ngoria kiuria kihuthu atirwo werwa Nyambura kihoto gitu ri ta muhuri wa kura ri kiha mundu uri urathomithia gwetha gitiri miaka mingi ti thina tondu ona rairethete kuma hinde ndaciarirwo na ndaringira giti uguo mucene ndagitinda kenja ati ndethete giti ya ndarugamite thomero matemo Waithira turacoka nawe Waithira turacoka nawe na mucene ketombe thomero matemo ma mohoro ni wakarura wanye tundu gathie haraya ni tabarira ya Kirĩrĩmbĩ. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuya uthaka wa mwanyoto uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati mora ihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo kahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire no kareherwo hari uri hatari marihi na mathaa 48 na oho tugakuhe warrant ya miaka 15. Thimu ni 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Maritu kuhaririirie Kirĩrĩmbĩ thaa 3. Kichwa hakuna jeraha. Jeraha liko kwa pua na kwa mdomo na kwa macho. Yamefura. Macho yake yamefura. Wale waliopiga picha wale wanaweza kwenda kushuhudia wameona mwili ulivyo. Mwanake uranyititwo kaunti ya Homa Bay ni afitha a DCI gukwira thero-ini ya ceceni ni ya Central Nairobi. Mnasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya. Si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Na hiyo assignment I will see it through. President Ruto kuga inegene riaria maramukirira retikugiria tungatire muingi. On the 25th, I have this idea. Kenyans should go there and just waweke tu candles, light candles in front of hiyo gate ya bunge kusema shetani ambaye anaabudu anaishi huku ndani atoke. Ile shida yote iko hii Kenya imepata Rais William Ruto na serikali yake kila siku ni kwa sababu ya damu ya Gen Z. The blood of those young children that were killed continue to haunt William Ruto and government. Ũtongoria a mũng'ethanĩro gũthiĩ na mbere na kũhungura kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ. Na riboti-inĩ ya budget ũmũthĩ tũramũrĩka gũtingiarwo kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ.
Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njwe ne unyendete. Unyendete ta kioguo. Ngwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga to theru wa tumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitucreated a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. Rito riakwa ni Margaret Karia, the member wa Maridadi Investment Cooperative. Kutonya Maridadi kanderiwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antu aega kuthithira investment. Ngoici yakwa iranditaga nijia gwaka na kulima. Nimbonete ukiumba kubanga mantu jau yothe na yakabangika. Mtu kwenda utonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwe encourage. Maridadi ntona baina orongo na ni antu aega kuthithira investment. Utuiguite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ twacokerera na tucokerera na ikereka ria muthia riri tutwaraga ihenya na ni kuhanyukia Waithira turikaniria atiriri andu maikare mendaine na manyitanire na tutikwenda andu mahane ta marahugukanira na tutikwenda siasa cia tene tondu ni turorire tuona gutire githurano twina kio rucio andu mambiririe hu muthi na mambiririe kuhana ta me kugayukania uria ndiraigwa muthuri murata haha kuma Lari no mureni ndamateithiririe guthondeka tiveti yao ya Lari ndakorire Jao Warari independent thinker rĩrĩa mũico ndageririe kwĩra andũ mathure ndĩ independent maerirwo atĩ andũ arĩa mathuragwo me independent maingĩra kũrĩa mathiaga mũng'ethanĩro mahũrage mũndũ wanyu koguo wikarage wĩ maitho mũno tondũ nĩ ndĩraigua gĩcemacema maũndũ mau ngũmwĩraga ũhoro wa Rari siasa njũrunguo nĩ ũrĩa kũrĩa itwaraga andũ tondu bururi uyu ngwirire turi utonga mwingi muno no uthukagio no kindu kimwe tu siasa mbaya ndio inatuletea maisha mbaya kila mahali hetwo Rari hetwo tiveti njega muno yoraigua riu iraturirwo computer makirwo yo ni mocari mafuriji muria mekagirwo kou magwikira indo hehu yogurt ciana cia thoma na sausage na indo ta icio makirwo riu kou nikuo kurigagwo miri twarutirwo ira munene muno gwitaga andu mune sausage igithondekwo uguo niguo bad politics cingika bururi ngucokageria majuice muthuri murata tukenagia muno kuria TikTok-ini haria njugirio horo wa mubunge wanyu gutaha ndinoiga mwana wa muthini akaringaringe murango njugire mutongoria aheo kirauni kiriagirwo ki mutwe twiragwo kiagwa ni ivati athia ringaringe mirango yake yothe iria angihota nigetha ethere andu ao indo waweru ndanageria guthi gwethera andu itu indo itari ndari uguo ndari itari giturwa-ini uthio okorio who is your elected member of parliament nigetha indo icio ichanwo through we tondu niwe ungikirora uria gatiba ikiheana power haria kiambiri-ini gia gatiba ni wamenya niyo itwiraga sovereign power ni yaku we mwene na no umigererie mundu-ini uria muthure ni kuga ni wamuhe power nene muno hindi ria warikia kumuhe giti na ni ngwenda kuririkania andu itu oro ringi twikuraihu muno na ihinda riria twaheirwo ria githurano tone down
calm down. Wacheni kukubali emotions ziamuke sahi. Wacheni tuitishe na tusukume wajumbe wetu nigetha mathie matugirire indo. Mewa in your network, bring more, we need more. Tihindere kumahura mahiga kana kumahurithia. O mukiroraga na maitho no mwega mugacagura. Nijiguire haha muthuri uyu agwetauga atiriri. Andu itu ndoe kana nigukunurwo megukunurwo mitwe maigwe. Andu aitu twageririe kumwira henderia nie na majuice ndirona twathiaga thavari kamwe mutigetia resources ndugetia basari ndugetia vara gwa kiama from a political party. So henderia urona ciama nyingi igithondekwo ni andu maratura nduka ciao wona kiama githondekwo na kihakwo rangi ukamenya ucio ni mundu wathondeka gatuka gake karia gekira nyama kana migate rucio ko utikuo kagira basari na tutikwenda tukagira ithuothe tukenda tukorwo turi atongu ni kurehe tukarehe indo kwe mojumbi ule tukenda gucagura hindi yo. A political party is just a vehicle. Riu ndiraiguire mukiambiriria kwira andu no nginya wingire kiama kina no nginya ukorwo wi kiama-ini kina. That is not going to help the economy today. Number 2 itanarikiriria o thirikari ikiria yukaga ikareherwo mutharaba wa kurua naguo. Ungirora thirikari ciothe iria riu hihi ithue twi haha tungikorwo tutaukeirwo wega ni ndigwo muthuri wa gituhe miaka mundu we tukoretwo tukigua miaka nginya riria kirwo ati ni muthuri ungi uhunjagia haha murata witu muno ni ndigwo gituhe miaka koguo ni ndirona twi within the same age bracket. Ungirora kuma ciaca cia Mwai wa Kibaki oka gukora hindi tuonete ithongomanu muno hari mutharaba uria akuire wa gutwira twitikire kuriha igoti twitikirie ciana ciothe ithie thukuru murigo wa mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ukirora nake ukiria gikora murigo nginya tuugaga ati thirikari ino ina andu akuru muno ndugeke recycling niguo tuonire meheria thuri ingi aria mari ku tuugaga ni akurunja nigetha arehe andu ethi acoka okagio ni murigo wa covid watuma kugie na mathiri ungirora thirikari ino nayo igiuka iyo mutharaba yigirirwo otore njiguo mukiuga ati something will kill a man. A challenge will face a government. Yes. So a challenge will always face a government. Unfortunately, we are in that government. They don't adore you ni mundu giatiriri. Ateka wage kana thirikari ati. Ni amatithie makijikia thirikari. Ni ndire mwandike ne thirikari ndire gaturwo na kamwete. Ndio haha gari yago ndaga gwikira maguta guthie tindikitwo nginya gwitu gatu. Kiria kioma na kiria kina bata otoguo njau aratinda akiuga na ni aracokera muno ati akorwo mubunge waku kana mundu uria thurite no kimuhe responsibility ya kuruta wira ni akurutire wira ri wicirie gitumi kiria gitumaga uthure mundu ucio thuraga thiini wa katiba andu aria tuthuraga makoma mahetwo mawira matatu makoma mahetwo wira wa representation guturugamirira tondu andu arari kana andu ari mundu kana andu a Murang'a kuria muitheranio imite kana Naikuru matingiganira bunge ya gibururi na therefore ugakihe mundu athia kurugamirire athia thondeke watho na athia rore thirikari uria iraruta wira na kiria kina bata muno ni tutige siasa cio cietagwo cia dishonesty tondu akorwo ni mundu ta Njau oka haha arakwira horo wa boso iria ngaitarahe ngaitareka atia na ndaciugite ndagukwa akwire ati mubunge wa wakiingira kwina kilomita makiria ma 50 cia rami ciera ritarari kuo na riu ne njekire ona ndirarigwa retha giti athia kethe andu arari atia na mubunge wa witoka hangara ni amarutire wira kiria kioma ni ati ni uria Jahana wa Weru mubunge wakwa akorwo ni supportaga thirikari ino kana nda supportaga akorwo ni araruta wira ni nguga ni araruta akorwo ndararuta wira ni nguga ndararuta twike atiriri wa Weru taturi na ikari ya Kenya ni tutige guthie siasa na tondu ndakwirire gicunji kia 80 heigana kia andu aria mathiaga guikia kura matithiaga guthura mathiaga kuingata riu andu ni meciria matige guthi kuingata mathie guthura nu kumarugamirira na nu kumateithia na nu kumarehera maendeleo kwao ndagikene yatigara ri tugane o mundu sekondi 20 ndoya guoko iguru ukamenya ndagika sekondi ciaku ni ciathira ndenda kwira muthikiriria atiriri amenya tungigakinya ha tukinye ta bururi kweheria uhoro wa guthia gutahari ni thirikari ile taumire ya Moi thirikari ya Moi kwari wathie kure State House Waina Tawara Kenya Tawara ukirothie kwi minister fulani thie kwi minister fulani ugekia atia ugatahe Kuikoro kundu kumwe takamutho ni akite muno mashukuru kuria kundu gwitwo Mathioya na kundu kungi Mount Kenya gutiari mashukuru tondu kamutho no winaga ki Tawara Kenya Tawara katiba no njeruri igiuka ati maundu mothe nginya ma mubunge maundu maria gekira andu mandikitwo katiba-ini akaheo CDF
uria gekira andu ao na maundu macio mothe niguo tweherie riri ati mundu guthiaga guturia maru kwiruto niguo he empowerment ino ri iragwikwo ni ambunge aria marabinga ruto niki tondu matingitikirie kugutha mirango iriku mirango rango iyo njuge atiriri werwa Nyambura oho njuge oringi na ni njeragia horo wa gwitura ri ti farasi gikuo ni fara ria ambiri gwakwo hindi ya moi ya mau ituraga yakagwo gwitu ni kurokite empowerment na andu maroete kuoya mathigi tondu gwitu maroirwo na namba mundu akaheo namba na arero ndukaime kuu mararira ri noko ni maheni ubuate to ni njwiri wako maheo namba marerwo mundu ni akuheo mbeca na mbeca ciraheanagwo ikundi gutire mundu waheirwo ciringi ona imwe tondu gwathira ni guthio kurathirwo ikundi ti naheo mbeca ni irokirire cirathie na ucoka igwe mucendu akiuga ati ngano wira ni urutitwo nie ndie na thina na wira urutitwo ungithie gwitu ward ciothe ithano onyonie direnda icio bara icio cia kugera icio cia highway onyonie ward ya kuma Kamburu onyonie Nyanduma onyonie bara imwe onyonie Kirenga bara imwe yakitwo kwanja ni kwa bunge tuthurite atongoria tano kuma kuu gutire bara ona imwe Kinare gutire bara Weru Moru gutire bara ucoke unjire ati ni empowerment ikuo gutire empowerment ikuo ne tutige kugererio njiro mucendu mamenyerete kuhenia andu to ni maheni maria mathomeire tutige kugayukanio na tutigetikire siasa cia tene tutigetikire kwa gwitikirio kurorio tugie na emotions andu aitu twacaguranire na emotions rorai haria turi tutigetikire riu kwamburukio marakara gutukage gugakia turi ona marakara tuthie na mathire tugathie ithurano hindi ingi na mathire tondu tukerira ningi immediately after the elections twathondekire gatiba na tugithondeka mathaa na mahinda tore maheanagwo ni koherethu mahinda maya ni makugwitia wira urutirwo ni uria waheire wira ndugetikire maroro mutigetikire tuhorithanio mutigetikire tugayukane muikare tore tugakore golf-ini eyes on the ball tutigire turarora maendeleo maria tukureherwo that will help us na undu-ini wothe wetwo ugeke ukarie kana ukauge kana ukahuyuke roraga atiriri we na andu aku na itura rianyu ni muragunika angikorwo mutiragunika mumagaritie andu angi mathie makagunike kuria mbere forget about it and once again resources don't come through political parties they come through good leaders have good leadership gwenda kwira andu aria maratwirorera twina miaka iri na mieri iguru itigarite tugikinya githurano kiu kingi ni kuri andu aria mwathurire mariega kana mari oru maitho-ini manyu kahinda gaka acio nio mwokirire rucini mugithie mukimathura tukihura andu aya kana tukiuga ni aga kana ni orure ni twicirie rucio rwitu ruhana atia tutikamahure na marakara guo mundu gwitwo muitherania iga tutikahurane na irumi ni twirane matondu aikorwo mundu ona kana asupporta William Ruto kana asupporta Rigathi akondara ruta wira na no nginya twirane mananjuria ya Kenya mahuthire maitho tutige kwitikirio kuhuthira kanua nigetha tumenithanie ni tuhuthire maitho wa weru tondu gatua cirari kari muhu na miaka iri githira ri ni tugetwo tuthie tugatue cira na ngiririkania andu akuria gwitu ri muru kuria tumite na waweru o gacira karia turacirire tutirari cycle waingira na please ucoke na second 10 andu tano a Muranga maroiga atiri ni mendete waithira muithirania no ndathikagiriria ground hindi iria ndirathire mucemanio na woman rep uria wacindire giti kiria twatindikanagira ni ndonire mararaka manene muno ma andu ngwenda kumwira atiriri kuma riria njikarire haha ngwaragia cia thayu kunyitanira kurutithania wira na guteithia muingi andu aitu mungikena mungitukora bara tukiunduthurana tukirutanaga nguo njugire haha ngiambiriria bururi witu ni utamburitwo na kwenda thayu na gucokia thayu rekei tunyitanire tumuteithie tondu riri fata wakwa wari guteithia muingi wa county itu ya Muranga na no ndimwendete ni ndironekire mucemanini ungi urokitwo ni deputy president wa maundu macio ma empowerment urare gwitu nyendegira andu agwitu maundu mega na riria deputy president okire akiaria uhoro wa urimi ni ndamwirire riu ni wahutia ngoro yakwa reke ndekie njuge atiriri werwa Nyambura ono uguo mauga na ni wega muno uhoro wa ciama na maundu macio mangi mauga ni gataru ga guthie kiama kiria gigukorwo thiini wa bururi wa Kenya kihe mundu wothe gakandi kena gachipu kau ri karihagire mundu thibitari gakariha cukuru nigetha tumenye kiama ni citu ithuothe otherwise agikorwo ni kiama tu ya gutwarithia andu mathie na mbere ri makiaria uhoro wa thayu ngiuka hetukire hale Central Police ndakora muthuri urarira
mwana wake anyitirwo ni DCI agitwarwo police arakwira ku kwa mukiari horo wa thayo thire muthuri ucio thayo rauma ku thirikari no na rastia umere ciana iria ciothe cianinirwo thayo wiku Mucendo muithirania muciro na majuice ni ngatho ni gwitikira gutugemeria tafarira ya Kiriribi muthenya wa umuthi na muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV ondo mwe nawe wa rumira tafarira eno kuria nenda-ini andu YouTube, TikTok, Twitter ni ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithu handu-ini handu orete twanyitanira gukurehera umemerekio uyu studio no ya Studio B tumana Karo wa nyina wa Besi Karo Maina studio rege tumana Regina Wajiko wa Mwaura na kuria TikTok prefect wanyu au Kafura Gena hwaini mwega, jetaguo wa Weru wa Nyambura.